nĩ maumĩrĩra manene mbe cia mwaki iria ciratigire onjoria a Jua Kali taũni-inĩ ya Kerugoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩtara hathara nene. Mwaki ũyũ kũringana na onjoria umĩrĩrie ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na mekinya gũtirĩ kĩndũ mahonokirie kuona nene mbe cia mwaki ũyũ cirarĩ nene. Ndĩkoya kĩro indo cia ngiri matatũ gũkũ thĩinĩ ũthĩkĩro mũtahota kũhonokio na kĩmwe. Gũtĩ mũndũ ũngĩtarĩria indo ciake ũrĩa ciuma cigana mũigana wa mbeca cigana. Tondũ ta rĩu nitũ indo tũrĩa nyuma natuo ciakwa ina nĩngĩtarĩria nĩ nginyu almost ngiri 20 kwambata na kũu igũrũ. Na mwaki angĩ muma ni indo nene acio no matatira thara kuma ngiri 50. Na mwaki ũkĩoneka ukiuma mwaki ũtikuo ũroneka tikuo irutire baria wirutire ni mundu ukire na mwaki ucio. No turie thirikari tuguthie nako nĩmatwonie kũrĩa tũgũthiĩ. Mwaki ũyũ kũringana na onjoria umĩrĩrie ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na mekinya gũtirĩ kĩndũ mahotire kũhonokia kuona nene mbe cia mwaki ũyũ cirarĩ nene. Kĩhanĩte onjoria matinona ũteithio kuma kũrĩ rũhonge rwa kũhũrana na mogwati kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gũkĩrĩkana ngari cia kũhoria mwaki cirarĩ thũku na ingĩ citirarĩ na maĩ. Ũteithio wao ũkiuma kaunti-inĩ ya Nyeri. Ũrĩa ũcokire kuoneka nĩ ngari gũtuĩkire yumire o Nyeri. Ngari ĩkuma o Nyeri kaunti yũke tũteithie gũkũ Kirinyaga kaunti. Rĩu kũu nĩ kuga na kũu na andũ mararĩa mĩcara. Tũĩ atĩ mararĩa mĩcara nĩgetha magatũteithagia. Rĩu nĩ mekĩrĩire nganja kĩhumo kĩa mwaki ũyũ magĩkwa ũramundirio nĩ mũndũ na itanya rĩa kũmaingata mũgũnda-inĩ ũcio wa thirikari. Atongoria mwena ũcio makĩmahe kĩĩranĩro gĩa kũhũrana na igeria rĩa kũmaingata. Kaĩ ũteithio wa maacũra ũmwena wao ũteithio wa maacũra nĩ matũteithie ona korwo nĩ tũnyũmba twitũ matũrũgamĩrie na mũndũ abeo mbeca ngĩkĩra stoko na tũcoke wĩra tari mwana akwa ninde cukuru. Na andũ be mũndũ ũmwe wathiritenaga andũ arĩa makĩte tũnyũmba tũtũ ona ndĩngĩũria andũ aya meyaba mũndũ ũcio etagwo atĩa etagwo atĩa mũndũ ũcio etagwo Toni nĩ kwathiritanirie andũ akĩmeraga nĩ mekũthama aba kĩeba mũno kũigua andũ aya nĩ marokaga kumakio nĩ andũ ma kaunti makĩbeagwo notice na kanua na tĩ notice nyandĩke. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ wa Wanjikũ.